Ũmũthĩ nĩ atwamanya mũkũrũ-inĩ nĩ gũkoragwo na thirikari. No na gũtuĩka arĩmi a kahũa kuma thathaitĩ-inĩ ya Rũmũkia mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matirĩ marahota kũrigicũra kĩriga kĩa ũrĩa mekũhota gwĩteithũra gĩterenge-inĩ kĩa mathirĩ, na marĩa makinyaria ciringi mirioni 167 iria ikoretwo imatuĩkĩire mũrigo mũnene na iria kwĩrĩkanĩte ciacũngĩrĩirio nĩ ũtongoria mũharaganu wa atongoria amwe. Thirĩ ũcio nĩ mũnene no ti thirĩ ũtangĩrĩhĩka. Okorwo members no macoke mĩgũnda. Rĩu kamweneni no tuge nĩ kambĩrĩirie kuonekana, kuona wabici ya kamĩcina wa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa thathaitĩ bũrũri-inĩ nĩ eheretie ũrũgamĩrĩri wothe wa atongoria arĩa marĩ kuo gwa kahinda-inĩ gaka, na oho ĩgathana matikaheo mweke wa gũthurwo ũtongoria-inĩ o wothe wa thathaitĩ ĩyo, marĩ hamwe na arĩa manatungata kuma mwaka-inĩ wa 2015. Mana ihenya marĩa tuoya immediately nĩ kweheria andũ acio. Twekera interim committee. Ndigwĩciragia nĩ ũguo gũgũthiĩ. Ngwĩciragia tũkũthura no ũmũthĩ. No tũtinathura no ũmũthĩ tũgathura na waĩrĩ. Kweherio kwa management ĩno tikĩo kĩhonia kĩa Rũmũkia, tondũ mainũka mũciĩ mũndũ ekĩtĩte mbeca mũhuko. Kwoguo ũrona tũra encourage atĩ ona arĩa magũthurwo rĩ, ona korwo nĩ niĩ rũciũ rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũragio rĩ, ingĩkaroka o Taifa kana bengi ĩrĩa ĩngĩ njoe. Itua rĩrĩ nĩ kumana na mũcemanio mũnene ũrĩa ũtabanĩirio thathaitĩ-inĩ ĩyo mwena wa Thũngũri, thutha wa arĩmi gũkinyaria wabici ya kamĩcina wa thathaitĩ makaya mao megiĩ ũrũgamĩrĩri mũũru ũrĩa ũcũngĩrĩirie makorwo magĩĩkora ndia-inĩ ya mathirĩ marĩa rĩu matũmĩte indo cia gĩthĩi kĩu kũhũrĩrwo ngengere. Ndeto ĩrĩa rĩu ĩregete mĩtheko na wabici ya kũramata thathaitĩ ĩkambĩka ũthuthuria Baranginyo, na nĩguo kũhithũria gĩtwe gĩa ithiũrũrĩ ici. The main problem ya gũkũ nĩ issue ya management. Kwoguo the supervisor, the county government of Nyeri, tondũ the main supervisors ya thathaitĩ ĩno, through the county director of cooperatives, supervise very closely. And it is very unfortunate ati commissioner twamwita eke audit na tukimũhe report very comprehensive, tukimonia nginya mbeca withdraw bank statement cironania mbeca ũrĩa ciarutirwo, no ndanakuoti maũndũ macio mothe. Ahũrĩrĩra igũrũ nĩgetha maũndũ matuĩke atĩ andũ aya nĩ mainũke matiganwo nao. Na he mũndũ woririe atĩrĩrĩ, Rũmũkia kũrĩũkaga o mũndũ oka akarĩa akainũka agatiga andũ na mathĩna, oka akarĩa agatiga andũ na mathĩna, no nginyagia tũthitange erĩ atatũ nigetha andũ mekunye gũtũ matikanahutie indo cia mũndũ rĩngĩ. Murera mũndũ acoke mũgũnda na rĩu ndarĩ kĩndũ akũheo, aracoka mũgũnda na mbeca irĩtwo nĩ andũ mainũke nacio makarĩe na andũ ao na ciana ciao. No mũrĩmi atũrĩa ahuhagira kahũa, mũruti wa wĩra atũrĩa arutaga wĩra gũtirĩ mũcara, andũ aya aruti a wĩra me mĩeri 7 matahetwo mũcara. Rĩu tũraria na inyuguo arĩa angĩ marabutirwo me mũciĩ na gũtikirwo maraheirwo. Kaĩ tũgũtũũra hau, tũgũtũũra ta andũ arĩa meragwo kinyaga ũguo, no nginya tuoikinya. Rĩu nĩ ikinya number 1 rĩa kweheria andũ arĩa mathũkĩtie thathaitĩ. We are going ahead. Ikinya number 2 tũgatiga mũrĩi nĩ arĩ hakĩrĩa arĩte, onokorwo nĩ wanyeki ũyũ tondũ arĩ ho nĩ arĩ hakĩrĩa arĩte. Na kũgerera mendekithia ma wabici ya kamĩcina wa thathaitĩ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũthuri ti Geoffrey Njang'ombe, nĩ atĩ harĩ na bata gũkorwo gũkĩũmbwo kamĩtĩ ĩngĩ ĩrĩa kũnyitĩrĩra matamu ma ũtongoria kwa ihinda rĩtakĩrĩte ndukũ 90, na nĩguo thutha-inĩ ũcio gũkorwo gũgĩthurwo ũrũgamĩrĩri ũngĩ mwerũ ũrĩa ũkũhota kwaranĩria na bengi ya Taifa Sacco, na ĩrĩa kwĩrĩkanaga nĩyo ĩkoretwo agĩkombera gĩthĩi gĩkĩ mbeca, na nĩguo kũhota kũgomania ngarama ya ũthĩi wa kahũa. Let me say, those management we had be followed, they asked to be attacked, they asked to pay the bill. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Rware, niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ.